mirango ya iguru ni mihinge. Akora mutumia gitaha mai, Mwathani akimuoya mai makunywa. Mutumia akimwira we Muyahudi na niĩ Mũsamaria ũgũkiuga atĩa? Ndatũire ndĩmwĩraga mwĩrire yo ũthamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie, tondũ ũremi wanyu thĩinĩ mũĩ mĩrango ya igũrũ nĩ mĩhinge. Rĩrĩa ndokire kwanyu nĩwanyonire ngĩruta wĩra mũingĩ mũkona muoyo, ngĩruta wĩra mũingĩ wa kuonania na ngĩriũkia Lazaro wa Bethania. Ndatũire ndĩmwĩraga mwĩrire yo ũthamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie, tondũ ũremi wanyu thĩinĩ mũĩ mĩrango ya igũrũ nĩ mĩhinge. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũkũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Tũkĩambĩrĩria mũigue harĩa hagĩrĩire, rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Ngai mwene hinya wothe, nĩtwanyiha mbere yaku mahinda maya. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka tũkorwo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ ũtwarahũrire o mũndũ rita rĩake, na watũharĩria Mwathani nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩkĩ Ngai. Noguo twatũngana Mwathani nĩ twakũhoya ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai mwega ũtongorie maũndũ mothe tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Reke meciria maitũ na ngoro citũ ikorwo igũcũthĩrĩirie na ikwerekeire, nawe Mwathani ũtũtherie na ũtũtungate nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ũrĩa wothe tũkũruta haha Mwathani, tũhe hinya wa kũruta, ona ũũgĩ Mwathani, na ũgacĩru ũrĩa ũringaine nawe Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi ka mbere Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ, tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake, na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ a Ngai a ũtonga wa Ithe witũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Ikaraga ũgĩkaga maũndũ marĩa makenagia Ngai, nake nĩ arĩkũhingagĩria ũrĩa ngoro yaku ĩriragĩria. Ĩkaĩ ũtugi waku Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata-ĩ. Ciana cia kĩrĩndĩ igakĩrigitagia kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku, irĩhonagio ũnoru wa nyũmba yaku, ihũnage o wega, na rũĩ rwaku rwa ikeno nĩruo ũrĩtũmaga inyuĩre. Wee-rĩ, nĩwe gĩthima kĩa muoyo, na tũmũrĩkagĩrwo nĩ ũtheri waku. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũre mehia macio maitũ twĩnyihĩtie, tũturie maru kana tũikare thĩ. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũininaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo nĩ tũhotaga gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ ritũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatarĩre mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Mwathani mũigua tha, twahoya ũtũkirĩrĩrie mehia na ũtũiyũrie thayũ waku, nĩguo tũhote gũgũtungatĩra wega gũtarĩ na mehia matuohete ngoro, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Megũtũũra mainaga ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Ngai tũrũgame. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekĩra na hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Rekei tũikare thĩ nĩgetha tũthomerwo
mathomo maitũ merĩ. Karibu. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua. Joshua 1. Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua kuma hau 6 nginya 9. Namba cia gwathĩrĩra nĩ 263. Joshua 1 kuma 6 nginya 9. Na nĩ tũgũthoma twĩ ngwatanĩro. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, nĩ gũkorwo nĩwe ũgatũma andũ aya magae bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao na mwĩhĩtwa atĩ nĩ ngamahe. No rĩrĩ, we gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ mothe o ta ũrĩa watho ũtariĩ ũrĩa Musa ndungata yakwa agwathire wĩkage. Ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo ona kana wa ũmotho ũtige, nĩgetha ũgĩe na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario na kanua gaku, no makĩria nĩ ũgeciragia mohoro macio mũthenya ona ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka o ta ũrĩa ũhoro wothe ũtariĩ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Nĩ gũkorwo weka ũguo, mĩthiĩre yaku nĩ ĩgatũma ũgacĩre, ona ningĩ nĩ ũkagĩa na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku. Githĩ ti niĩ ngwathĩte? We gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ndũkanetigĩre ona kana ũmake, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku e hamwe nawe handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ tho ciitũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo gĩaku gĩgatũmĩrĩria. Mwathani agocwo. Amen. Agocwo rĩngĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũrarĩona kuma ibuku rĩa Waefeso mũrango wa 4 kũrutia kamũhari ka 7 nginya 32. Namba cia gwathĩrĩra nĩ 1331 na nĩ ngũthoma. Nĩ ũndũ ũcio nguga atĩrĩ, na ngamumbũrĩra ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, atĩ mũtigacoke gũthiaga na mĩthiĩre ĩrĩa andũ a ndũrĩrĩ mathiaga nayo, no marũmĩrĩire
marũmĩrĩire na ungumania wa meciria mao. Andũ acio rĩ, ha ũhoro wa ũũgĩ no matũire nduma-inĩ na nĩ mamũranĩtio na muoyo wa Ngai nĩ ũndũ wa ũrimũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wao umanĩte na ũrĩa ngoro ciao ciũmĩte, nao nĩ ũndũ wa rũtũrĩko rwa ngoro ciao nĩ metwarĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũrathoni, mageka waganu wa mĩthemba yothe mena thuti ciaguo. No inyuĩ-rĩ, ũguo tiguo mwĩrutĩte ũhoro wa Kristo. Mũngĩkorwo ti-itherũ nĩ mũiguĩte mũgambo wake na mũkarutwo ũhoro mwĩ thĩinĩ wake, o ũhoro wa ma ũrĩa wa Jesũ, ha ũhoro wa mĩthiĩre yanyu mũngĩkorwo ti-itherũ nĩ mũiguĩte mũgambo wake na mũkarutwo ũhoro mwĩ thĩinĩ wake, o ũhoro wa ma ũrĩa wĩna Jesũ, ha ũhoro wa mĩthiĩre yanyu ya mbere-inĩ, mwĩyaũrei mũndũ ũrĩa wa tene ũrĩa ũthũkĩte nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra merirĩria ma kũhenania, na mwerũhio ma roho ona meciria manyu, na mwĩhumbe mũndũ ũrĩa mwerũ, o ũrĩa wombirwo ahanaine na Ngai, ena ũthingu na ũtheru ũrĩa umanĩte na ũhoro wa ma. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, eheria maheni na mwaranagĩrie ũhoro wa ma o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, amu o mũndũ witũ no kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Mwarakara-rĩ, mwĩmenyagĩrĩrei mũtikahenanie na mũtikanathũithie riũa mũrakaire, ona mũtikanarekererie mũcukani one kamweke. Mũndũ o ũrĩa ũiyaga nĩ atige gũcoka kũiya, kaba arutage o wĩra akĩĩnogagia, ekage na moko make maũndũ marĩa mega, nĩgetha one kĩndũ gĩa kũhe ũrĩa ũbataire. Tigagai kwaria ciugo njũru na tũnua twanyu, kaba mwaragie ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire, nĩguo itũme arĩa maciguaga magĩe na wega wa Ngai. Na rĩrĩ, mũtikanaiguithie Roho Mũtheru wa Ngai ũũru, o ũrĩa mwekĩrirwo rũũri-inĩ we, o nginya mũthenya ũrĩa wa gũkũũrwo ũgakinya. Eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtuanĩra ũũru ngoro, ona mang'ũrĩka na marakara na gũtetania na kũrumana. Na ningĩ mweherie muku wothe. Tuganagai o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na mũiguanagĩre tha, mũkĩohanagĩra mehia o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa Ngai nake amuoheire mehia manyu arĩ thĩinĩ wa Kristo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Mwathi tũgucagie na mbuku yaku theru, nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Tũkũnyitanĩra na Akristiano a thĩ yothe
na aria mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, waigĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, kĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, kĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, rĩu ikĩrĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩakoima kũu, oke gũkwaciithia arĩa memwo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutĩte, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee, wĩkagwo gũkũ thĩ, ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia ũtũigana, na tuonie mehia maitũ, tũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, tũgatũtwara magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aikare na ngoro yaku, Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, na ũmaheage ũũgĩ waku na kĩhooto. tũmaga atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩra makenete, Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tongoragia na njĩra na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciare maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩiyũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maaĩ maiyũire iria-inĩ. Tũkũhoya hamwe ihoya rĩa mũthenya, na nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere ya hĩndĩ ya gũka. Tũhoe hamwe ithuothe. Aba mũtũũra muoyo, ũrĩa mũrũgwo Jesu Kristo ambatire agĩkũria gĩtĩ kĩa ũnene igũrũ nĩgetha atuĩke mwathani na mũthamaki igũrũ rĩa indo ciothe, ikaria kanitha waku thĩinĩ wa rũmwe rwa Roho, wohanĩtio nĩ thayũ, na ũtũme ũũmbi wothe ũigue magũrũ-inĩ maku, ũmũthathaiye. o we ũtũũraga muoyo, ona ũthamakaga hamwe nawe thĩinĩ wa ũmwe na wa Roho Mũtheru, Ngai ũmwe rĩu tene na tene. Amen. Thiĩ na mbere na kũhoya, tũhoe Ngai nĩgetha tũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya no ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtigage gwĩtigĩra hinya wa arĩa othe matũthũire, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe wega wa Ngai mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we mwene hinya wothe na mũtũũra muoyo, o we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, tongororie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tongoria maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme atĩ twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire moko-inĩ maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Thiĩ na mbere kũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ William Ruto na mũnyinyi wake Rigathĩ Gachagua, na arĩa othe maratungata nao mwathani thĩinĩ wa cabinet. Tũkũririkana mwathani ona arĩa othe matũrũgamĩrĩire kũrĩa mbunge-inĩ ya senate na ĩyo ĩngĩ mwathani. Tũkaririkana kinya magavana ma kaunti citũ na anini yao, na arũgamĩrĩri a matũũra ma ward thĩinĩ wa bũrũri witũ mwathani. Aya nĩ atongoria mwathani, ũmahete kahinda nĩgetha makorwo magĩtũtungata ihinda rĩrĩ mwathani. Tũkũmahoera wega waku wa igũrũ, tũkũmahoera mwathani ũmateithie kũmenya gĩtũmi gĩa gũkorwo magĩtungata kahinda ta gaka mwathani wena mũtũũra muoyo. Ona arĩa mahetwo mwathani mawĩra ngũrani thĩinĩ wa thirikari, kinya mathibitarĩ-inĩ mwathani, na thĩinĩ wa honge ciothe mwathani, ona tũkĩririkana kinya magoti maitũ mwathani, tũramahoya ũmateithie othe Ngai, ũreke mwathani mende gũtungata na njĩra ĩgũgũkenia, mende gũtungata mwathani na njĩra mwathani ĩkũgocithia rĩĩtwa rĩaku, reke
gutongoria mwathani magĩteithania mwathani gutongoria bũrũri ũyũ, ũmahe wega waku wa igũrũ mwathani, na mahotithie gwĩka maũndũ macio mothe mwathani. Ona bũrũri witũ mwathani, ihinda rĩrĩ mwathani tũrĩ na mbura mwathani ĩraura thĩinĩ wa icigo ngũrani, na kuma mwathani maĩ makaingĩha makarehe mwathani maũndũ mangĩ matagũtũkenia mwathani kana magũtwĩkĩra guoya. Tukona kũmwe mwathani barabara igĩthambio nĩ maĩ, amwe makaremwo nĩ kinya gũthiĩ kũrĩa megũthiaga mwathani, mĩgũnda ĩmwe mwathani ĩkagĩa na kĩguũ kĩingĩ. Nĩtũgũkũrĩrĩra mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũtũiguĩre tha Ngai, na Ngai mwega ndũkareke tũninwo nĩ maĩ, Ngai mwega na mũtũra muoyo. Tũteithie mwathani gũikaraga twĩharĩirie mwathani, tũgatungata mĩgũnda itũ mwathani, na tukagĩa na ũndũ wa kwĩharĩrĩria rĩrĩa maũndũ ta maya maroka Ngai, nĩgetha mwathani tũtigakoragwo mwathani nĩ maũndũ ma gũtũnina. Tũneana moko-inĩ maku mwathani, tũhoera na ciana citũ mwathani, ihinda rĩrĩ mararĩkirie igeranio ciao kinya cia kĩrathi gĩa kanana na kĩrathi gĩa form 4 mwathani, magĩcokereria na mĩciĩ. Nĩtũkũmahoera Ngai mwega na mũtũra muoyo, Ngai mwega ũmeke wega. Arĩa mwathani mamũkĩrĩte maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩao mwathani, nĩtũramahoera thayũ waku mwathani, ona magĩeterera mwathani gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ mwathani gĩa kwambĩrĩria secondary schools. Ona acio marĩkirie form 4 Ngai mwega makĩharĩrĩria gweterera maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩao mwathani, Ngai mwega nĩtũramahoera onao mahe thayũ waku. Tũikaragie thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, tũikaragie matũũra-inĩ maitũ mwathani, na bũrũri witũ wĩ wothe mwathani, nĩgetha tuonage wega waku na twendage mwathani gũikara hakuhĩ na mahinda marĩ mothe. Arĩa mwathani mena meciria ma gũthũkia mwathani ũrotwehereria. Arĩa mwathani mena matanya matigaine ma gũkũria bũrũri ũyũ mwathani, ũromahe wega waku Ngai, na ũmahe gwĩtĩkĩrĩka nĩwe mwathani, nĩgetha mĩbango yao ĩyo mwathani ũmahete mĩega ĩtuĩke ya gũkinyanĩra. Nĩtwagũtĩa mwathani, nĩtwagũkumia, na nowe tũgweterera mwathani maũndũ-inĩ maitũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha wa Ngai. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, tũragũthaitha ũtĩria bishofu witũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku, hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikarage wega, nĩgetha magũkenagie maitagĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithananithi Jesũ Kristo. Amen. Tũgĩe na kahinda ga ũkiraki mbere ya Ngai, na wega ũkĩhota kũgweta kaũndũ kamwe kana merĩ magũkoniĩ na makoniĩ mũndũ ũĩ ũrĩa ũgũteithio, na wega kũmagweta tũhoreire mbere ya Ngai. Tũkirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, hinya waku Ngai no ũngĩwĩtiria. Ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ, nĩ kũmenya atĩ roho waku wĩ hamwe na ithuĩ tũgĩgũthathaiya. Nĩ kũrĩ maũndũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ, nĩtwamambararia o ũmwe wao harĩwe. Ũhonie arĩa arwaru, riũkia arĩa akuũ ngoro-inĩ, cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo, nao arĩa me nduma-inĩ ũmonie ũtheri. We ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya, ona ũgatũma kũũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ, ũgatũnogora, tukagĩa na gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Amũkĩra ngatho, riri na ũgooci hingo ciothe. Amen. Tũnyitanĩre hamwe ihoera mũtheru Christostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ makomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrĩrie mwathani, na ũtũigue ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwĩra ma tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra. Na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Macio mothe twakũhoya, ũkĩenda ũtũhingĩrie, tigũgwatha tũgũgwatha, nĩ wendo waku. Mwathani agocwo. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau twakinya,
rĩu nĩ kahinda kega tũmenye kana twĩna mũndũ tũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ, no tũkorwo na mũgeni kana mũndũ ũteregete gũthoma na ithuĩ. Kunaye mgeni yoyote? Nĩ kuoneka ta gũtarĩ. Reke ithuothe tũigue tũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũgĩthiĩ na mbere gũthoma gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Tũigue tũnyitĩtwo ũgeni. Nĩ tũkwenda kũmenyithia atĩ tũtirĩ na mũtungatĩri witũ na mũtungatĩri aitũ Vicar nyinyi wake, nĩ tondũ mathiĩte kũrĩa Cathedral St Andrews. Ũmũthĩ kũrĩ na igongona rĩa kũririkana mĩaka 25 kuma hĩndĩ ĩrĩa diocese ĩno itũ ya Thika yambĩrĩirie, na koguo nĩkuo marĩ hamwe na aciriki na akristiano aigana ũna magĩtũrũgamĩrĩra, ona ciana citũ nyinyi arĩa maratongoria thĩinĩ wa diocese kuga gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtagwo Corovas, ona marĩ hamwe nao matũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa gĩthomo kĩu, koguo mũtigakĩrigwo kaĩ matarĩ hamwe na ithuĩ. Wa kerĩ, nĩ tũraririkanio atĩ mũthenya wa Kiumia nĩguo mweri 3 wa Disemba, ikundi citũ cia mahoya Jerusalem, ikundi kia Efeso, Bethania, Bethsaida na Judea hamwe na yuthi nĩguo magakorwo na mũthenya wao wa gũcokanĩrĩria mbeca iria irogotetwo thĩinĩ wa mũbango wa Hesabika, wa tũkĩharĩrĩria kwambĩrĩria gwaka nyũmba ĩrĩa ĩkoragwo na irathi itũ cia Sunday School na yuthi, na koguo tũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria na kũhoera mũthenya ũcio. Nĩ tũramenyithio atĩ mũthenya ũcio, mũthenya wa Kiumia gĩkĩroka, tũgakorwo na service igĩrĩ tu. Ya mbere nĩ ya Gĩthweri kuma thaa 1 kinya thaa 2, kuma hau tũke kanitha-inĩ thaa 3 cia rũcinĩ, tũkorwo na gĩthomo kĩnyitanĩtio kĩa yuthi, gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, igakorwo gĩthomo kĩmwe. Koguo mũthenya wa Kiumia ndũkanariganĩrwo, ũkoima mũciĩ mbere ya thaa 3, tondũ gĩthomo gĩgakorwo gĩ kĩmwe kuma thaa 3, nĩgetha tũgĩe na hĩndĩ ĩyo ya gũcokanĩrĩria mbeca cia Hesabika thĩinĩ wa ikundi icio twagweta. Ona ĩkorwo wĩ wa gĩkundi kĩa Galili kana Bethlehem, arĩa marutĩte ciao mbere, ona we ũke wĩharĩirie tũnyitanĩre hamwe, wĩra ũyũ nĩ witũ. Mũtungatĩri nĩ gũtũmenyithĩtie rũcinĩ atĩ mĩbango ĩno ĩrathiĩ na mbere kwambĩrĩria gwaka, na approvals iria iheanagwo thĩinĩ wa county nĩ ciambĩrĩirie kũheanwo. Nĩ tũretĩkia Ngai kahinda gatarĩ kũnene nĩ tũgũkorwo tũgwatĩte rũtha rwa gũthiĩ na mbere. Nakĩo kiumia kĩa mweri 10 wa Disemba nĩguo tũgakorwo na hĩndĩ ya gũcokia ngatho ta families, na koguo twĩharĩrie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ tũĩ he maũndũ Ngai atwĩkĩire o mũndũ rita rĩake, na nĩ wega twĩharĩrie gũka gũcokia ngatho ta family o family. Mweri 3 kiumia gĩkĩroka mathaa ma thaa 8, arĩa othe meyandĩkithĩtie kana mekwenda kwĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa kĩbatithio, nĩ wega mwĩharĩrie, nĩ tondũ kĩbatithio gĩgakorwo thaa 8 kiumia gĩkĩ gĩũkĩte. Macio nĩ motuma namo ma mwanya, macio mangĩ nĩ ma kawaida. Ikundi itũ kana gatagatĩ ga Kiumia, mahoya ma wa gatatũ na kwaya nĩ tũkanaga mũthenya ũcio wa gatatũ, naguo Juma andũ a praise team nĩ tũgĩa na hĩndĩ ya gũtũngana. Wa mũico na tiguo mũnini mũno, nĩ tũramenyithio atĩ ũmwe witũ kuma itũra rĩa Galili nĩyo Riverside, Esther wa Mũcori, matigĩtwo nĩ mami wao. Tũramenyithĩtio thĩinĩ wa mitandao itũ ya WhatsApp, tũthiĩ na mbere kũmaririkana thĩinĩ wa mahoya, na gĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmanyitĩrĩra naguo thĩinĩ wa kũmateithĩrĩria kana mũcumarĩ ũrĩa tũheanaga, no wega ũmenyithie treasurer witũ wa gĩkundi kĩa Galili, kana ũtũmĩre ona Esther kĩrĩa gĩkorwo nakĩo, na mbere heanĩtwo hau thĩinĩ wa screen citũ, ĩyo 0725 316 679, na ũkohirwo na mĩnyita ũkiuma kanitha no ũrĩrĩrie harĩa thutha tũmũnyitĩrĩre makĩharĩria kũhurũkia mami wao.
macio nĩ matuma namo mũthenya wa ũmũthĩ ya tũrathime na twĩke wega gwa kahinda gaka angĩkorwo nĩ ũgũkĩte wĩharĩirie ũrute gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 kana akorwo nĩ ũrutĩte gatagatĩ-inĩ ga kiumia wĩ karibu sana tũhoe twĩ hamwe nĩgetha twĩtĩkie Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitetwo memĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohe mũtũkenie Ngai mũtoi Ngai witũ Ngai mũtoi ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Rekei tũhoe tũgũgũtĩa Mwathani mũigua-tha ũyũ twendete nĩ thengio nĩ tondũ mabataro maitũ mothe nĩ ũmoĩ nĩ tũhingagĩria Mwathani o mũndũ rita rĩake kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ. Nĩ tũkũhoya Ngai nĩ ũndũ ũrĩa twathiĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ tũkũhega gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ tũĩ Mwathani kwahoteka kũrĩ barutĩte gatagatĩ-inĩ ga kiumia no atirĩ hamwe na ithuĩ no Ngai mwega twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũmaririkana tũkamahoera Mwathani kĩrathimo gĩaku gĩkorwo kĩ hamwe nao Mwathani. Ngai mwega tondũ wĩra-inĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku magitagĩre kuma kwĩ mogwati na mĩrimũ na maũndũ marĩa mangĩ makora Mwathani matoimanĩte nawe. Ũthiĩ na mbere kũmararamĩria mĩhaka ũkĩmahingũrĩra ndirica ciaku cia igũrũ na ũmarathime na irathimo ciaku cia mwanya. Ona ithuĩ ithuothe Mwathani tũgwĩtĩkia atĩ nĩ gũtũrathima na irathimo cia mwanya o mũthenya tũkiumagara na tũgĩcoka Ngai ũtũmenyagĩre Mwathani no tũgitagĩre ũgatũririkania Mwathani rĩrĩa watũhe tũkarehe kĩrĩa gĩtainio nawe nĩgetha Mwathani nyũmba-inĩ yaku gũtikagĩa na wagi. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na twagũkumia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twacokia ngatho, amen. Rĩu kahinda gaka tũkũgĩa na hĩndĩ ya kũgoca Mwathani na nyĩmbo na nĩ ngwenda gwĩta gĩkundi kĩa ũini moke matũtongorie na nyĩmbo icio cia kũgoca Mwathani tũrũgame na igũrũ na no wega kũgweta ihinda rĩrĩ atĩ ũrĩa ũgũtũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũrũ wa ithe witũ ithe wa Mwanĩki na kwoguo ihinda rĩu rĩakinya tũgwĩtĩkia Ngai nĩ ekũmũhũthĩra nĩgetha atũkinyĩrie ndũmĩrĩri yake. Rekei tũrũgame na igũrũ. Hallelujah. Rwĩmbo ĩra tũgoce Mwathani. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩ nyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgotha. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩ nyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgotha. Nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri. Waheire Isiraeli mwĩhokome werũ-inĩ rĩrĩa wamaurĩrie mĩgate ta mbura ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu. Waheire Isiraeli mwĩhokome werũ-inĩ rĩrĩa wamaurĩrie mĩgate ta mbura ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa
atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ningĩ ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo. Ningĩ ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũnehe ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa niĩ ngĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa niĩ ngĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo. Ningĩ ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũnehe ũtheri. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku o rĩĩtwa rĩaku wiki, ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhotani, njehereria thoni na ningĩ ũhume riri, riri ũrĩa ũhumbagwo nĩ arĩa metanĩtio nawe. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku o rĩĩtwa rĩaku wiki, ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhotani, njehereria thoni na ningĩ ũhume riri, riri ũrĩa ũhumbagwo nĩ arĩa metanĩtio nawe. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo. Tuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũnehe ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo. Tuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũnehe ũtheri. Ngai ũrĩ mwega, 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 kwa maraya tondũ wĩ mwega, Ngai ũrĩ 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 mwega, enyiheria tondũ wĩ mwega, Ngai ũrĩ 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 mwega, na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ wana tawe, nĩ wĩkĩte wega. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ wana tawe, nĩ wĩkĩte wega. Twĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo, nĩ wĩkĩte wega. Na ningĩ thayũ wa ngoro, nĩ wĩkĩte wega. Nĩkĩo twoiga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ wana tawe, nĩ wĩkĩte wega. Nĩũtũhete irio cia kũigana, nĩ wĩkĩte wega. Ũgatũhe thayũ wa ngoro, nĩ wĩkĩte wega. Nĩkĩo twoiga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ wana tawe, nĩ wĩkĩte wega. Nĩũtũhete mbura ya kĩmera, nĩ wĩkĩte wega. Ũkarathima bũrũri witũ, nĩ wĩkĩte wega. Nĩkĩo twoiga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire
ewe mwega na nĩ wagĩrĩire tũhũrĩre Jesũ rũĩ nĩ atwĩkĩte wega nĩ atũrathimĩte na nĩ tũretĩkia atĩ nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Bwana asifiwe. Ndĩrenda tũthathaiye o mũndũ etware mbere ya Ngai tũkĩina rwĩmbo ibatara rĩrĩa wĩ narĩo ũrĩtware mbere ya Ngai tũcoka tũhoe hamwe twĩtĩkie. Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ Bwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene okũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karũhonoka ngenagia ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. Ngai twĩtĩkie na tũhoe. Ngai mwega na mũigua tha twĩ mbere yaku Jehova Ngai wa Isiraeli ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki tukiuga mũthamaki mwene hinya wothe atĩ ngoro citũ nĩ igũkũgoca na ikwambararie Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa ũnenehete Mwathani. Wĩ mũnene mũthamaki mwene hinya wothe mĩtũrĩre-inĩ itũ ithe witũ. Wĩ mũnene Jehova Ngai wa Isiraeli ithe witũ maũndũ-inĩ maitũ mothe Mwathani. Na nĩkĩo mũthamaki mwene hinya wothe ithuĩ tũkuga Jehova Ngai wa Isiraeli ithe witũ atĩ ũrokumio na ũrogocwo mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tũrakũgatha na tũgakwambararia Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ nĩ tũkuonete mũthamaki mwene hinya wothe. Wiki ũyũ yothe ũthirĩte Jehova Ngai ithe witũ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ ũgatũmenyerera Mwathani ũkaumagarania hamwe na ithuĩ Jehova Ngai ithe witũ na ũkahũndũkania hamwe na ithuĩ Jehova. Na nĩ tũrenda gũkũgoca Jehova Ngai ithe witũ na gũkwĩra nĩ thengio ithe witũ nĩ tondũ mũthamaki mwene hinya wothe kĩu nĩ kĩrĩkanĩro warĩkanĩire na ithuĩ atĩ nĩ ũriumagaranagia hamwe na ithuĩ na ũkahũndũkania na ithuĩ Mwathani. Na nĩguo wĩkĩte Jehova Ngai wa Isiraeli nĩkĩo nĩ tũrenda gũkwĩra nĩ thengio Mwathani. Ndarĩrĩ mũthamaki mwene hinya wothe ngoro citũ Mwathani nĩ ciyũrĩtwo nĩ wega waku Jehova Ngai ithe witũ na ikahotwo nĩ wendo waku Mwathani na tũgakarigwo tũngĩgĩka atĩa Mwathani. O tiga tũkĩoire gĩkombe kĩa ũhonokio Jehova Ngai ithe witũ tũtũũre tũganaga mawĩko maku mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ wega Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ wa ngoro ici Mwathani ringaringire nĩgetha ciũke ikũmathe Jehova Ngai ithe witũ na ikũgoce. Jesũ mwega nĩ tũgũkwambararia Mwathani na tũkũgoce Jehova. Tũkũhoe Mwathani wĩtĩkĩre kũririkana cio Mwathani. Wĩtĩkĩre kũririkana arĩa mena mathĩna ngũrani ngũrani Jehova Ngai ithe witũ.
Wĩtĩkĩre Mwathani kũmahingĩria Jehova Ngai ithe witũ mabatara mao kũringana na wendi waku Jehova Ngai. Nĩ kũrĩ mũthamaki mwene hinya wothe maragũthaitha Jehova Ngai ithe witũ atĩ wĩtĩkĩre Mwathani kũmacerera Ngai. Nĩ kũrĩ maregweterera Jehova Ngai ithe witũ nĩgetha wambararie ngoro ciao mũthamaki mwene hinya wothe. Nĩ kũrĩ magwetereire Jehova Ngai wa Isiraeli nĩgetha wambararie mĩciĩ yao Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ magwetereire mũthamaki mwene hinya wothe nĩgetha ũcenjie Mwathani mĩtũrĩre ya ciana ciao Mwathani. Nĩ kũrĩ magwetereire mũthamaki mwene hinya wothe nĩgetha ũkĩo intervene mawĩra-inĩ mao ithe witũ. Ĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gitũ Jehova Ngai ithe witũ tũgĩgũthaitha mũthamaki. Ĩtĩkĩra kũigua makaya maitũ tũgĩgũkaĩra Jehova Ngai wa Isiraeli. Wĩtĩkĩre kũigua makaya maitũ Mwathani, ũharũrũke Mwathani na ũtũhingĩrie kũringana na wendi waku Jehova Ngai. Nĩ tũragũthaitha na kwambararia nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ Mwathani. Twahoya thayũ igũrũ rĩa mĩciĩ mũthamaki ũrĩ tha. Twahoya ũiguano Jehova Ngai ithe witũ gatagatĩ gaitũ mũthamaki mwene hinya wothe na ciana citũ, gatagatĩ mũthamaki mwene hinya wothe ka mũthuri na mũtumia Mwathani. Twahoya thayũ waku na wendo waku Jehova Ngai thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũthamaki mwene hinya wothe. Onaguo twahoya thayũ na wendani Jehova Ngai wa Isiraeli ithe witũ, na makĩria ngwatanĩro nũmu mũthamaki mwene hinya wothe Ngai ithe witũ ĩrĩa ĩrĩgũkenagia Jehova Ngai. Nĩ twakwambararia na twagwaca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa bũrũri witũ Mwathani. Ithe witũ nĩ tũrakũrĩrĩra wĩtĩkĩre kũharũrũka Mwathani, ũtũiguĩre tha Jehova Ngai, ũtũcenjerie mĩtũrĩre itũ mũthamaki mwene hinya wothe. Kũrĩa kũritũhĩte Jehova Ngai, wĩtĩkĩre Mwathani gũtuonia njĩra ĩrĩa njega Jehova Ngai ithe witũ ĩrĩa tũngĩrũmĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha. Ririkana mũthamaki Ngai wa Isiraeli ithe witũ, ciana iria irekire kĩgeranio mũthamaki mwene hinya wothe na irahĩtũka Jehova Ngai. Na rĩu Mwathani nĩ tũgwetereire Ngai wa matu-inĩ, na nĩgetha ona makĩpraise Jehova Ngai ithe witũ in the secondary school, dear Lord, tũkuone mũthamaki mwene hinya wothe. Nĩ tũgwetereire Ngai ithe witũ nĩ ũndũ mwĩhoko witũ wĩ kũrĩ we Jehova Ngai wa Isiraeli ithe witũ. Mũthamaki mwene hinya wothe, na rĩu tũkĩenda tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani, nĩ tũgũkwĩra nĩ tũkenete mũthamaki mwene hinya wothe nĩ tondũ wa gũtwĩta nyũmba-inĩ yaku theru Ngai. Na rĩu Baba tũikarĩte thĩ mũthamaki mwene hinya wothe Ngai ithe witũ metha-inĩ yaku tũgwetereire Mwathani. Ĩtĩkĩra Mwathani kũnyotora ngoro citũ na gũcihonia na kiugo gĩaku mũthamaki mwene hinya wothe. Aria na ithuĩ mũthamaki mwene hinya wothe, na ithuĩ nĩ tũkũigua Mwathani. Rũmĩra njĩra ĩrĩa yothe Ngai ithe witũ ũngĩhũthĩra Mwathani nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Jehova Ngai wa Isiraeli ithe witũ. Nake mũthamaki mwene hinya wothe ũrĩa ũkwaria kiugo gĩaku Mwathani, ĩtĩkĩra kũmũhũthĩra Jehova Ngai wa Isiraeli ithe witũ. Na Mwathani Ngai ithe witũ watũrĩithia Ngai mwega, no tũkũgĩa na ihinda rĩa gũgũcokeria ngatho na gũkwambararia Ngai. Aria na ithuĩ nĩ tũgwetereire, o wĩra-inĩ waku na mũruguo Jesũ twatwa gũcokeria ngatho. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Rĩu nĩ kahinda kega twĩharĩrie kuigua kiugo kĩa Mwathani. Ningĩ mũhoya tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rwa 212 mũndũ wa gwĩtĩkia Jesũ Kristo. Mundu wa gwĩtĩkia Mwathani witũ, mundu wa gwĩtĩkia Jesũ Kristo, gĩkeno kĩnene nĩ akaheo, nĩ akahonokio aheo muoyo. Ũrũia nĩ ũgwĩtwo nĩ Jesũ Kristo, ũgwĩtwo rĩu nĩ Mwathani witũ, na ciake na wendo nĩ nene mũno, nĩekwenda gũtũma worerwo Ngai. Mũndũ ũrĩa ũkwĩrira akĩenda gũte waganu wa ngoro na mehia make, mũndũ akwĩrira na kumbũra Mwathani witũ nĩekũmũiguĩra tha. Ũmũthĩ rũaya nĩ ũgwĩtwo nĩ Jesũ Kristo, ũgwĩtwo rĩu nĩ Mwathani witũ, tha ciake na wendo nĩ nene mũno,
nĩekwenda gũtũma woerũka. Andũ othe oru nĩmakarumwo, nĩmagacirithio nĩ Ngai igũrũ, magakũhonokia nĩ mwana wa Ngai, na magakũhorithio nganiwe. Ũmũthĩ mũrũaia nĩũgwĩtwo nĩ Jesũ Kristo, ũgwĩtwo rĩu nĩ Mwathani witũ, tha ciake na wendo nĩ nene mũno, nĩekwenda gũtũma woerũka. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 12 mũhari ũcio wa mbere na wa kerĩ cikuga atĩrĩrĩ: tondũ wa maũndũ macio ariũ a ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona, narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru na rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩguo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Na mũtikanehananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu, gũthondekwo meciria macio, makerũhio, nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, namo no marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Tũkwenda gũkũgatha mũno Mwathani mahinda maya, nĩ tondũ nĩ watũhe makũigua kiugo gĩaku. Ngai witũ, ĩtĩkĩra kwaria na ngoro citũ, na makĩria wĩtĩkĩre gũtwerũhia thĩinĩ wa meciria maitũ, twĩkaga maũndũ marĩa marĩgocithagia rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Ĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ mahinda maya Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ tũgwetereire. Twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩaku Jesũ Mwathani witũ, amen. Tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngũgoca Ngai mahinda maya nĩ tondũ nĩ athiĩte agĩikaga ngoro yakwa wega, nĩ ahonoketie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩngũkenera Ngai nĩ tondũ wa kũhe mweke wa gũciana inyuĩ kiugo gĩake, o hamwe na mũtungatĩri ona atarĩ kuo, kũhe mweke nĩgetha tũgayane hamwe na inyuĩ, ona pastoral team ĩyothe. Nĩngwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mweke ũyũ gũtũkinyĩria kiumia kĩa mũthia kĩa mweri ũyũ wa Novemba, na torĩa tũkoretwo tũkĩrutwo mwaka-inĩ ũyũ, thimu itũ ĩkoretwo ũhoro wa gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atwĩtĩire, na nĩgetha andũ arĩa amũre matuĩke agĩrĩru kũna, naguo wĩra wa gũtungatanagĩra ũrutagwo, naguo mwĩrĩ wa Kristo wongagĩrĩrwo hinya. Icio nĩ ciugo iria ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 4 na mweri wa 12. Na nĩ tũkoretwo tũkĩrutwo maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ, nĩgetha tũhote gũtuĩka akinyanĩru nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atũhete thĩinĩ wa nyũmba yake, ona kana kũrĩa tũikaraga, cikaro iria tũikaraga, nĩ tondũ ũguo nĩguo twĩtĩtwo mwaka-inĩ ũyũ. Na nĩ tũkoretwo tũgĩthomithio o mweri, tũkarutwo morutani ma gũtũharĩrĩria na gũtũthagathaga nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atwĩtĩire. Mweri-inĩ wa 11 kwĩkuo kũmũrũ koretwo atarĩ kuo, ũndũ ũrĩa ũratũtongoria kana thimu ya mweri wa 11 nĩ kwerũhio thĩinĩ wa maroho maitũ, nĩgetha tũhote gũtungatĩra Ngai, nĩgetha tũmenyage ũrĩa Ngai endaga twĩke, ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga twĩke, tũgeka ũguo, ona gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra Ngai nĩ tondũ wa kũmwĩtĩkia. Nakĩo kiumia kĩu kĩarũmĩrĩire tũkĩririkania ũhoro wa bata wa kũgĩa na kwerũhio thĩinĩ wa maroho maitũ. Nĩ tondũ rĩrĩa twerũhio thĩinĩ wa maroho maitũ, nĩguo tũrikagĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, tũgataũkwo ũrĩa Ngai endaga kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Na ũguo tũgĩaga na hinya, nĩgetha Ngai agatũhotithagia gwĩka maũndũ kana ũtungata thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Nakĩo kiumia gĩkĩ kĩrathirire, tũkĩririkania ũhoro wa kũgĩa na kahinda na Ngai, a moment with God, na tũkĩheo ũhoro wa
ũtungata warĩ na Maritha na Mariamu, na kũhĩtũkĩra ũhoro ũcio tũkĩrutwo atĩ nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kahinda ga gũkira gũikara magũrũ-inĩ ma Ngai witũ, nĩgetha agatũririkania maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, tũkerũhio thĩinĩ wa maroho maitũ, tũkahota kũiga maũndũ kũringana ũrĩa kwagĩrĩire, atĩ gũtungatĩra Ngai kwĩ bata gũkĩra maũndũ macio mangĩ ta ũrĩa Maritha ekaga. Nĩ wega gũikara toguo Mariamu aikarire magũrũ-inĩ ma Jesũ akĩruta na agĩtungata Mwathani na njĩra nene. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ tũraririkanio ũhoro wa kwerũhio thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha tũhote gũikara ta ũrĩa Ngai endaga. Wona twerũhio thĩinĩ wa ngoro citũ, mĩtũrĩre itũ no makĩgĩe na ũgarũrũku, ũhoro wa kwenda Ngai na gwĩka o maũndũ marĩa me mama na marĩa me ma gũtũũra muoyo-inĩ ũcio wa tene na tene. Na koguo ngoro citũ nĩgetha cihote gwĩka maũndũ macio, no mũhaka tũikare tũgĩtheragio na tũkĩigagwo keheri nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai. Nacio ciugo ici twathoma cia Aroma, Paũlũ agĩũka kũrĩkĩrĩria kũrĩa itũũra rĩa Roma, akĩandĩkĩra akristiano akĩmahinyĩrĩria ũhoro wa gũikara magĩciragia ũhoro wa tha cia Ngai iria tũkinyagĩria, na agatũririkania ũhoro wa kwĩruta mĩĩrĩ itũ ta igongona rĩngĩtĩkĩka nĩ Ngai, igongona itheru na igongona rĩrĩa rĩkenagia Ngai. Na agacoka agatũririkania hau atĩ tũtikehananie mũtũũrĩre witũ na andũ a gũkũ thĩ. Tũririkanage nĩ twetirwo, tũririkane nĩ twetĩkirie na tũkĩingĩra thĩinĩ wa rũũru rwa Kristo, tũgathaithwo tũtikahananie ũtũũro witũ na andũ a gũkũ thĩ arĩa meciragia ũhoro wa mwĩrĩ. Kũmwe nĩ ũrĩa maitho maitũ matanyaga na makona makerirĩria maũndũ, kũmwe nĩ ũhoro wa kwagĩra andũ arĩa angĩ kanya, kũmwe nĩ ngathĩ iria twĩ nacio mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga, kũmwe nĩ mbeca iria tũrutaga tũkagĩra Ngai handũ. Na nĩkĩo tũrathaithwo nĩ Paũlũ atĩ tũtikahanane ũtũũro witũ na andũ a gũkũ thĩ. Ngai witũ arenda andũ mekwĩnyihia nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa twĩtĩire, na tũtingĩhota gwĩka ũguo meciria maitũ na ngoro citũ ingĩaga kwerũhio, nĩgetha tũhote gũikara ta ũrĩa Ngai ekwenda. Na twarĩkĩria hau kamũhari kau ka mũico, hau mũhari ũcio wa kerĩ ũkĩrĩkĩrĩria atĩ gwĩkaga maũndũ marĩa mega, maũndũ marĩa mangĩtĩkĩrĩka na maũndũ marĩa makinyanĩru. Ũguo nĩguo Ngai aratũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha twerũhio ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, nĩgetha tũhote gũikara ta ũrĩa Ngai ekwenda. Thĩinĩ wa ithomo rĩa mbere nĩ tũthomeirwo ũhoro thĩinĩ wa Joshua 1 mũhari ũcio wa 6 nginya wa 9, na tũkuona Ngai akĩririkania ndungata yake. Ona ũguo nĩ arutĩte wĩra mũnene na hau kabere agĩteithĩrĩria Musa. Tũririkane no Joshua ũyũ warĩ mũtongoria thĩinĩ wa mbara, nĩ ahũranagĩra ciana cia Isiraeli mũno, arĩ gatagatĩ-inĩ ga ũtungata wa kũrĩithia andũ a Ngai hĩndĩ ĩyo marĩ werũ-inĩ. Na tũririkane nĩ wega kũririkana atĩ no Joshua na Kalebu arĩa moimĩte bũrũri wa Misiri makinyire bũrũri wa kĩĩranĩro, tũkona wĩhokeku ũrĩa ngoro ya Joshua na Kalebu matũire manyitanĩte na Ngai, na matingĩahotire gwĩka ũguo angĩkorwo ngoro ciao itiarĩ njerũhie. Na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa acokire kũheo Musa arĩkia kũhurũka, Ngai akĩririkania Joshua atĩ ũrĩa ndarĩ na ndungata yakwa Musa, ona rĩu gũtirĩ hingo ndĩgũtiganĩria. We gĩa na hinya na ndũgetigĩre, nĩ tondũ nĩwe ũkũruta wĩra wa kũringia ciana cia Isiraeli kuma mũrĩmo ũyũ wa rũĩ marige kũrĩa rũĩ rwa Jorodani, nĩgetha maingĩre bũrũri wa kĩĩranĩro. Na hau twathomerwo Ngai akĩririkania Musa, ndungata yake Joshua, atĩ we gĩa na hinya na ũmĩrĩrie. Twathi mũhari wa 7 ciugo ici igacokerwo rĩngĩ, mũhari wa 9 igacokerwo rĩngĩ. Nĩ mamenyanĩte na Ngai na nĩ matwaranaga na Ngai. Joshua ndekaga ũndũ atathikĩrĩirie mũgambo wa Ngai, no Ngai nĩ amenyaga atĩ wĩra ũrĩa warĩ mbere ya Joshua warĩ mũnene, na atarĩ hamwe nake ndangĩahotire kũruta wĩra ũcio. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo Mwathani aratũthaitha, o toguo Joshua ekaga. Ona ũguo tũrĩ akristiano nĩ tũthomaga kiugo kĩa Ngai
nĩ tũrabatara kũririkanio atĩ tũgĩe na hinya na tũũmĩrĩrie ũhoro wa gũikara twĩhokete Ngai, ũhoro wa kũigua kiugo kĩa Ngai, gũthikagĩrĩria mũgambo wake, nĩgetha tũhote gũtooria maũndũ marĩa tũrĩcemanagia namo. Nĩ tondũ twĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, gũkũ thĩ ĩno ĩna maũndũ maingĩ, thĩ ĩna moritũ maingĩ, tũtingĩhota na hinya witũ, tũtingĩhota na ũguo ũrĩa Ngai atũhete, tũtingĩhota na indo iria tũhetwo nĩ Mwathani, tũtingĩhota na kĩyo gitũ, no mũhaka tũikare twĩiguithanĩtie na Mwathani, gũtwarana nake, na nĩgetha tũhote gũtooria. Tũtingĩhota Ngai atarĩ hamwe na ithuĩ. Na koguo ciugo ici nĩ citũ mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gũikara tũkĩiguaga, tũgĩciragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, nake Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa twatigĩirwo atuĩkage wa gũtũteithia, atuĩkage wa gũtũtaara, na nĩgetha tũikarage ta ũrĩa Ngai angĩenda. Joshua akĩririkanio nĩ Ngai gũikara agĩathĩkagĩra kiugo kĩrĩa kana watho ũrĩa mahetwo nĩ Musa, gwĩciria ũhoro wa kiugo kĩu, gũtaũkĩrwo nĩkĩo mũthenya na ũtukũ, na acoke eke ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Joshua no mũhaka angĩathikĩrĩirie uge wa Ngai, Joshua no mũhaka angĩathikĩrĩirie kiugo kĩa Ngai. Na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ noguo Ngai aratũteitha gũikara tũgĩciragia ũhoro wa kiugo gĩake, tũgataũkwo nĩkĩo, tũgagĩthoma, tũgeka ũrĩa kĩroiga, na tũgaikara ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nĩgetha tũhote gũtooria ngoro citũ ithiĩ na mbere na kwerũhio, nĩgetha tũhote gũtungata Ngai. Tũtingĩhota tũrĩ ithuika. Narĩo ithomo rĩrĩa twathomerwo rĩa kerĩ kuuma ibuku rĩa Efeso, nĩ Paũlũ akĩandĩkĩra kanitha wa Efeso. Onokorwo ndarĩ itũũra-inĩ rĩu, nĩ aiguaga riboti ciao na akĩenda kũmandĩkĩra nĩgetha momĩrĩrie na maririkanie ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara, nĩ tondũ nĩ metĩkĩtie, makoima ũrĩa matũũraga, magetĩkia Mwathani Jesũ, na koguo Paũlũ ndendaga ona hatarĩ hakuhĩ nao maikare merigĩtwo. Na kamũhari ka mbere ka Efeso 4 na mũhari ũcio wa mbere akamera atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ ndũire njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani, ndamũthaitha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwetĩirwo. Paũlũ nĩ aramera nĩ muohe nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, no akamaririkana akamathaitha atĩ ndamũthaitha atĩ mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro wa ũrĩa mwetirwo. Ithuothe Ngai witũ nĩ atwĩtĩte, ithuothe kwĩ wĩra ũrĩa Ngai atũhete, kana nĩ ũtungata mũnene kanitha-inĩ, kana nĩ ũtungata mũnini, kana nĩ wabici ĩrĩa ũrutagĩra wĩra, kana nĩ biacara ĩrĩa ũhũraga, Ngai witũ aratũthaitha atĩ gũikaraga na mĩthiĩre ya kũringana na ũrĩa twetirwo. Akamaririkania maikaraga ta ciana cia ũtheri, matige maũndũ marĩa mothe ũrĩa matũũraga, meyaũre maũndũ macio mothe mũndũ wa tene mawaũre, nĩ tondũ nĩ akristiano, na akamaririkania ũrĩa marutirwo ũhoro wa Jesũ, na maikarage toguo. Nĩ tondũ thĩ ĩno tũrĩ ĩiyũrĩtwo nĩ maũndũ moru, nĩ magwetetwo hau maingĩ. Wacoka mũciĩ ũngĩthoma kuma hau twathoma 17 nginya 32 ibuku rĩu rĩa Efeso 4, rĩna maũndũ maingĩ maratũririkania ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara, mũthiĩre itũ ĩgarũrũke, tũtige gũtũũra harĩa twoimĩrĩire, ũrĩa twatũũraga na kũu mbere, nĩgetha tũikare ta ũrĩa Ngai arenda. Tũgekaga maũndũ marĩa mega, maũndũ marĩa mangĩtĩkĩrĩka, ona marĩa mangĩtĩĩka. Ũguo nĩguo Ngai aratũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩrĩa twatuĩkire akristiano, Mwathani agĩtũhonokia, tũkĩrekerwo mehia maitũ, Ngai agĩtwĩkĩrĩra mĩhaka. Na mũini ũmwe akiuga atĩ ndokire gwaku ũkĩnyonia mĩhaka. Ngai witũ nĩguo atũririkania mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩrora mahinda marĩa tũratũũra nĩ moru. Nĩ twatuĩkire akristiano, no nĩ twariganĩirwo atĩ Ngai witũ nĩ atwĩkĩrĩire mĩhaka. Rĩmwe tũgeka maũndũ, andũ arĩa tũikaranagia nao, andũ arĩa tũrutithanagia wĩra nao, matũrora rĩmwe makarigũkana no tũthiaga rũgendo rwa mũciĩ wa matu-inĩ. Na he maũndũ maingĩ marario hau thĩinĩ wa ibuku rĩu twathoma rĩa Efeso. Ũndũ ũrĩa ũrorio mũno hau nĩ gũikara tũcenjetie, nĩ tondũ ngoro citũ na meciria maitũ nĩ cieheretio, ikerũhio kũringana na ũrĩa twetirwo. Ũngĩthoma kuma hau wa 25, hena maũndũ maingĩ mũno maragwetwo hau.
na rĩrĩa ndĩrathomaga ciugo ici nĩ ndĩreyũragia niĩ Mwathani andora-rĩ arona njikarĩte atĩa. Tũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio-rĩ eheriai maheni na mwaranagĩrie ũhoro ũrĩa wa ma mũndũ na ũrĩa ũngĩ, amu o mũndũ witũ no kĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩguo tũraririkanio nĩ Mwathani. Nĩ ngũririkanagia andũ a service ya Gĩthũngũ na ngahoya Mwathani o nĩandeithie ũrĩa ona rĩu thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa matũũra marĩa tũikaraga nĩ twetirwo nĩ Mwathani, no andũ magaikara makĩhenagia andũ arĩa angĩ. Kana ũgetia mũndũ kĩndũ no ndũgacokeria mũndũ. Kũroaga gũtuĩka ũguo kũrĩa arĩa twĩ thĩinĩ wa kanitha mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgaikara tũkĩhenagia andũ. Ona ndungata cia Ngai matitiganĩirio na thutha. Ya Kristiano noguo. No ũkona ona mũtungatĩ nĩoka akahenio nĩ mũndũ kĩndũ gĩake na ndakamũcokeria. Kũroaga gũtuĩka ũguo gatagatĩ-inĩ karĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai witũ atũteithie kwerũhio thĩinĩ wa maroho maitũ nĩgetha twĩkage o maũndũ marĩa mega, maũndũ marĩa mangĩtĩkĩrĩka na maũndũ marĩa makinyanĩru. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũragwetwo hau mũno, onoguo nĩ maũndũ maingĩ magwetetwo, nĩ ũhoro wa kwaragia maũndũ moru na tũnua twitũ. Kũmwe tũkeranĩra ciĩranĩro mbere ya Ngai na tũtikahingia. Kũroaga gũtuĩka ũguo gatagatĩ-inĩ gaitũ. Twĩna hesabika nĩguo. Ongorwo wĩna 2,000 ruta 2,000. Tia kuga nĩ ngaruta mbeca cigana ũna, no thĩinĩ wa meciria maku nĩ ndũkahingia. Ũngĩthoma ibuku rĩa Koherethu rĩtwĩraga cemaga ũgĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na ndũkanehĩte mwĩhĩtwa ũkĩmenyaga ndũkũhingia. Nĩ kaba kwaga kwĩranĩra kĩndũ na wage kũhingia. Kaba ũke na kĩrĩa wĩnakĩo nĩ tondũ Ngai witũ atwĩtagia kĩrĩa atũhete. Ngai witũ ndangĩtwĩtia kĩndũ tũtarĩ. Nĩkĩo nĩ wega kwaga kwĩranĩra kĩndũ na ndũkahingia nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arotũteithia gũikara tũgĩkaga maũndũ marĩa mega, gũikara twĩkagĩra andũ arĩa angĩ hinya, gũikara tũkĩiguanagĩra tha, nĩ tondũ guo nĩguo Ngai arenda twĩkiranagĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Daudi one mũthamaki ndaiganĩtwo nĩ ũtonga ũrĩa arĩ naguo, ndaiganĩtwo nĩ maũndũ marĩa Ngai amũhete. Na tũkona thĩinĩ wa thaburi ĩyo ya 51 na mũhari ũcio wa 10, Daudi agĩthaitha Ngai, ũmba ngoro itarĩ na gĩko thĩinĩ wakwa na ũndeithie gũikara ndĩna roho mũkinyanĩru. Gũtirĩ kĩndũ Daudi agĩte no acũthĩrĩria ngoro yake akĩherera Ngai mũno mũno, akĩmwĩra ĩkĩra ngoro itarĩ na gĩko thĩinĩ wakwa. Service ĩno ya Gĩthũngũ nĩ ngũrĩte studio matwĩkĩrĩre chorus ĩmwe nĩ ya Gĩthweri, no nĩ wega tũkĩmĩina twĩcirie na tũthuthurie ngoro citũ na meciria maitũ cikarĩte atĩa. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Oh, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Oh, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na
rĩrotuĩka ihoya rĩakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na rĩrotuĩka ihoya rĩaku. Ngai akũhe ngoro theru, ngoro njerũ, ngoro ya kwĩnyihia, ona ngoro ĩgũthuthĩka mũno mbere ya Ngai. Daudi akiuga aheo ngoro ĩtarĩ na gĩko thĩinĩ wa meciria make, na nĩgetha marĩa arĩciragia akorwo meciria marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, meciria mega, ona meciria marĩa mangĩtĩkĩrĩka. Mathayo 5:8 itũririkanagia atĩrĩrĩ, atĩ gũkena nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro, nĩ tondũ nĩ makona Ngai. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rĩrotuĩka ihoya rĩaku. Gũkena nĩ andũ arĩa mateciragia ũru ngoro. Rĩmwe nĩtwendaga o kwaga gwĩciria kana tũkarora o ũtheru wa na igũrũ, no ngoro citũ nĩ irabatara mũno mũno gũtherio nĩ Ngai, nĩgetha twĩkage wendo wa Ngai, tũgekaga o maũndũ marĩa magĩrĩire mbere yake. O Sunday nĩ tũkoragwo na bulletin, na mũtungatĩri he ka message atwandĩkagĩra, na rĩmwe tondũ nĩ ithuĩ tũrigagia gũkũ, wahota gũkora bulletin nĩ mũndũ nĩ ekuoete, no twoima tũgakora kwĩ bulletin itigĩtwo gũkũ itĩ-inĩ. Haha he kiugo tũkoragwo twandĩkĩirwo nĩ mũtungatĩri gĩa gũthoma. Ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũrerwo ũhoro wa rũgendo rwa kwerũhio. Nĩ wega gũthomaga maũndũ maya nĩgetha ngoro citũ igathiĩ igĩakagwo na ikerũhagio o mũthenya o mũthenya. Na kaũndũ kanini kagwetetwo hau hakũrĩkĩrĩrio, mũtungatĩri agatũririkania atĩrĩrĩ, atĩ kwerũhio thĩinĩ wa ngoro citũ ti ũhoro witũ ithuĩ binafsi, no nĩ ũhoro wa Ngai, na ũrĩa Ngai e mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ atũgucagia agatũcokia harĩ we, nĩgetha rĩrĩa tũgũka kũmũthathaiya, rĩrĩa tũkũrehe ngatho citũ, rĩrĩa tũkũrehe maruta maitũ, rĩrĩa tũgũka kũmũcokeria ngatho, tũkahoyaga Ngai kana tũgathathaiya Ngai na roho na kũhoya nama. Tondũ ibuku rĩa Johana 4:24 rĩtwĩraga Ngai witũ aratũteithia gũthomaga ciugo ici na kũgeragia gũcaria ũrĩa ngoro citũ na meciria maitũ ingĩerũhio, nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai witũ. Ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũrabatara kũgĩa na hinya na kũũmĩrĩria mũno, nĩ tondũ wa thĩ ĩrĩa tũratũũra mahinda maya. Aciari mena ciana mĩciĩ-inĩ mahinda maya, ciana ihingĩte gĩthomo, nĩ wega aciari kũgĩa na hinya na gũikara makĩroraga ciana ciao, nĩ tondũ matũũra-inĩ marĩa tũratũũra kwĩna mogwati maingĩ, na ndũngĩhota na hinya waku. No twĩtire Mwathani atũhe hinya wa gũtungata ciana, nĩ tondũ kũrĩ arĩa makũrĩire ciana citũ maitho, na makĩria arĩa mararĩkia irathi cia form 4, arĩa mararĩkirie 8, acio nĩo target nene thĩinĩ wa matũũra marĩa tũratũũra. Na koguo Ngai witũ atũteithie, na ngahoya atĩ atungatĩri na pastors arĩa makoragwo thĩinĩ wa makanitha, ngoro ciao cithiĩ ikĩerũhagio, nĩgetha makahota kwaria na kuga maũndũ marĩa tũrona matũũra-inĩ, nĩgetha Ngai witũ agatũteithia, nĩgetha tũikarage matũũra maitũ twĩna thayũ, ciana citũ igaikara igitĩirwo nĩ Ngai kwĩ maũndũ marĩa tũrona thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa. Twathoma kiugo kĩa Ngai tũgagĩciria wega, tũkarikara thĩinĩ wa kiugo kĩu, tũgeka torĩa kiugo kĩa Ngai kĩrenda, na tũgaikara torĩa kiugo kĩa Ngai kĩrenda. Toguo Joshua ekire akĩgĩa na ũhotani, na ithuĩ tweka ũguo nĩ tondũ anja yothe itũ ya mũtũũrĩre, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũmũrĩkagĩra. Na Daudi na hau kabere hau thutha akicoka akiuga thaburi ya 119 mũhari ũcio wa 105, atĩ kiugo gĩaku nĩ tawa harĩ magũrũ makwa, na nĩ harĩ ũtheri harĩ njĩra ĩrĩa hĩtũkagĩra. Kiugo kĩa Ngai nĩ ũtheri, nĩyo ya kwĩrora nayo, nĩgetha tũhote gwĩka ũrĩa Ngai endaga. No mũhaka tũikare tũgĩkaga wendo wa Ngai, na Joshua akĩririkanio hau tũkĩrĩkĩrĩria 9 atĩ ndagetigĩre na ndagĩkũrwo nĩ hinya. Maũndũ marĩa tũrona gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa
tutikae gwĩtigĩra nĩ tondũ Ngai witũ eho, tũtikagĩe na guoya tuona twamatha ũthiũ wa Ngai, twathoma kiugo kĩa Ngai, Ngai twetĩkĩra kũigua mũgambo wake na twaũthikĩrĩria na tweka ta kwenda gwake, Ngai no arĩtũtemagĩra njĩra, ciana citũ itigũtuĩka cia kũũra, Ngai nĩ arĩcitharaga. Aciari tũgĩe na hinya nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Kwĩ maũndũ maingĩ marario, ũkaigua kwerwo ũhoro wa njohi nĩ iraninwo, no tũkona gũtirĩ ũndũ ũrekwo. Kwario nĩ kũrario nĩ tondũ acio me itĩ-inĩ nĩ moĩ arĩa marutaga mawĩra macio, ona ndawa icio tugaga no moĩ. Koguo Ngai atũteithie gũikara tũcũthĩrĩirie Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ ndangĩtũrekera. Acio no maremwo, no Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Ngai erũhie ngoro citũ, toguo Daudi aigire, ekĩrwo ngoro ĩtarĩ na gĩko. Twehera mehia maitũ ta Daudi, Ngai ndegũtũrekereria. Tũtige kũheniania mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tige kũheana pledges tũtekũhota kũhingia. Tũikare tũgĩkiranagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũikare tũgĩkanagĩra hinya, nĩgetha ngoro citũ cithikerũhagio. Arĩa tũtarĩ na hinya tũkoya arĩa matarĩ na hinya, tũkomanĩrĩria rũgendo-inĩ, nĩ tondũ tũtingĩhota gũthiĩ tũrĩ ithuika. Nĩgetha tũhote gũtwarana na Mwathani, tũhote gũtwarana na Kristiano arĩa angĩ, tũikare o tũkiumanagĩrĩria na tũgĩkanagĩra hinya. Rekei tũhoe. Tũgũkũgatha Ngai witũ mwene hinya wothe, nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa ũkũheanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ guo mũthenya wa mũthia wa mweri wa Novemba, ũhoro wa gũikara tũkerũhagio thĩinĩ wa ngoro citũ. Ngai tũtũteithagia gwĩka kwenda gwaku, tũgekaga maũndũ marĩa mega, maũndũ marĩa mangĩtĩkĩrĩka, ona maũndũ marĩa makinyanĩru kũna, nĩgetha tũhotage gwĩka wendo waku, nĩgetha tũgĩtungata wĩra waku Ngai, kana nĩ mĩciĩ-inĩ itũ kana mawĩra marĩa twandĩkĩtwo, tũrutage na wĩhokeku mũnene, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũharĩrĩrio nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtwĩtĩire. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũtungata thĩinĩ wa mwaka ũyũ wothe. Ona tũcaka kũingĩra kĩbindi kĩa ũrĩa Jesũ wokire, no tũgũgũthaitha Mwathani ũtũtherie ngoro citũ, nĩ tondũ rĩrĩa wokire nĩ wagire ha gũikara, na tondũ nĩ gũciarwo Mwathani mweri ũyũ twerekeire wa December, thĩinĩ wa ngoro citũ ũgĩe na ũikaro Mwathani. Ũtũririkanagie wega waku Ngai, ũtũririkanagie tha ciaku, ũtũririkanagie wendo waku ũrĩa watũmire ũke nĩ tondũ witũ, ũgĩtwĩkĩra na ũgĩtũhonokia Mwathani. Kũrĩa ũngĩkora tũcokete maũndũ marĩa twatigire Mwathani, nĩ tũngĩgũthaitha werũhie ngoro citũ na meciria maitũ, tũikarage ta kwenda gwaku Ngai, na nĩgetha tũkenage tũgocage rĩtwa rĩaku, o twetereire gũka gwaku Ngai witũ mwene hinya wothe. Thiĩ na mbere na gũtũtaũrĩra ciugo ciaku Ngai witũ, no twĩke wega nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ twahoya. Amen. Niumbie roho mpya, na kubondeka mbele zako, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩake kĩrogĩa na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo rwa 243 harĩ Jesũ ngwĩheana, tũkĩrehe mũhothi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩ Jesũ ngwĩheana, indo ciakwa ndamũhe, ngũmwĩhoka na ndĩmwende thĩinĩ wa muoyo wakwa, ngwĩheana biũ, ngwĩheana biũ harĩ Jesũ mũhonokia
Jesu njoyari weanavyo Hare Jesu monokia weanavyo Hare Jesu weanatuma Dweke wakuma Jigwithia roho mutheru nenya Ni wakukuna weanavyo weanavyo Hare Jesu onokia weanavyo. Tweneana kũrĩ we Mwathani nĩ tondũ Jehova Ngai ithe witũ nĩ tũĩ atĩ we nĩwe Ngai na we nĩwe mũheani wa indo ciothe ithe witũ. Nĩ wega Baba nĩ tondũ nĩ ũtũhete na nĩkĩo tũtanoka nyũmba yaku moko matheri ithe witũ. Tĩkĩra kwamũkĩra iheo ici Jehova Ngai ithe witũ ciarutwo nĩ ndungata ciaku mũthamaki na wĩtĩkĩra Baba kwamũkĩra o gwata ngoro ciao mũthamaki ũrĩ tha. Tĩkĩra kũmarathima mũthamaki ũrĩ tha, rathima wĩra wa moko mao Mwathani, rathima meciria mao Jehova Ngai wa Isiraeli na ũmatungatĩre ithe witũ. Nacio ici mũthamaki mwene hinya wothe twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Tĩkĩra gũciamũra mũthamaki na nĩgetha ikĩruta wĩra waku mũthamaki irute wĩra wa kĩrathimo ithe witũ. Tũtongoragie na njĩra ciothe mũthamaki mwene hinya wothe na ũtungatagĩre nginyo citũ ithe witũ. Wega-inĩ waku na mũrũguo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩtũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũrehe kinya mũico wa gĩthomo gitũ na tũkũhoya atĩ mũkiumagara tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ tũgĩthiĩ kwambĩrĩria kiumia kĩerũ atĩ Ngai nĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩ gũtũtongoria maũndũ-inĩ maitũ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũrĩkie. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani mwenye hinya wothe nĩ tondũ nĩ watũnyitĩrĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie. Nĩ wega Mwathani nĩ ũrĩ gũtũhotithia gũtungata thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twahoya marĩa mothe tweka thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai mamũkĩrĩke nĩwe Ngai. Tũkĩambĩrĩria kiumia kĩerũ twenda kwĩnana moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩhoka na tũgĩgweterera atĩ nĩ ũgũtũtungatĩra thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani. Nĩ tũgũthaitha ũtũtungatĩre thĩinĩ wa mawĩra maitũ, tũgitagĩre Mwathani rĩrĩa tũgũkorwo twĩ barabara-inĩ tũkiumagara na tũgĩcoka, tũkĩruta wĩra Mwathani na indo ingĩtũtihia mĩĩrĩ itũ, tũkĩruta wĩra Mwathani na andũ tũngĩkuruhana Mwathani na tũtihanie ngoro na meciria, tũmenyagĩrĩre Mwathani macio mothe matigatũkinyĩre. Tũhe umithio Mwathani thĩinĩ wa wĩra witũ, tuonage maciaro ma wĩra wa moko maitũ. Na rĩu Mwathani magĩkorwo magĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ Mwathani, maririkane mahinda maya Ngai. Honia arĩa arwaru Mwathani, arĩa mabatara ũteithio wa kĩmbeca kana wa kĩmũtũrĩre, we nĩwe ũheanaga indo ciothe Mwathani. Twahoya umeke ũguo na ũndũ wa kwenda gwaku. Tũgĩtigana Mwathani, twahoya ngoro citũ Mwathani irio ciothe nĩ wendo waku. Ũthiĩ ũtũmenyereire Mwathani na ũgatũcokia thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthenya wa kiumia Mwathani, tũrĩ agima Mwathani na tuonekanĩirwo nĩwe Mwathani, tũkĩraha mawega maku marĩa ũkorwo twĩkĩte thĩinĩ wa kiumia kĩu Mwathani kĩrĩ gatagatĩ-inĩ gaka. Amũkĩra ngumo na ũgooci na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai atũrathime na twĩke wega. Tũkũrĩkia na rwĩmbo rwa andũ a mũthamaki. Inagai mũgĩthiĩ mũgĩe na kiumia gĩa kĩrathimo. Andũ a mũthamaki inagai mũgĩthiĩ ganagai maũndũ ma mũhonokia wanyu. Kwa Ngai tũgũthiĩ
tũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenagĩre kuo arĩa manahonokio mũtikĩamũkĩrieni kĩrĩndĩ kĩa Mwathani tũgatũũra na Jesũ bũrũri wa gĩkeno rĩrĩutirai maitho mũciĩ witũ nĩũkonwo nĩkuo tũkaurũka kũu kwa Mũhonokia ĩtigagai kũnoga inyagai na hinya Jesũ mwene nĩoigĩte ndagatũtiga orĩ Mwathani tũtongorie tũkwenda ũtũtware indo citũ twakũhe